Good, thank you muno ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV ni Senator kunyonagia mbica cia uria ngari kana nyamu cia githaka ciragera ngero kuria county ya Laikipia. Ni ndona uria ng'ombe yo Senator itaruritwo ni ngari andu a KWS ni mabati meke kaundu tondu mamenyera tuikarania na nyamu ciao tondu ni wene nyamu icio nigetha mwingi ndũgakinya handu ningi ukioe makinya ndero ngore atiriri mheshimiwa ngori kiuria ni councillor Mureithi Kamau ask Senator Medho mambo ya lands office people all over Nyandarua mathiaga o Nyahururu kuheo motungata ma migunda nawe uri thini wa kamiti ya migunda kuria bunge ya Senate uguo andu a Nyandarua ni marathinika muno ni mekwenda ofisi ya migunda hakuhi reke njuge ũũ kuma rĩrĩa ndaheirwo wĩra wa gũtuĩka ciamani wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mbere mũno nĩ ndakorire registrar warĩ mũru mũno wetagwo Ayenda na Ayenda arĩ mũndũ mũru tondũ nĩ athĩnĩtie andũ aitũ na niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna conflict na mũruti wĩra wa thirikari nene tondũ wĩra wao na wĩra witũ nĩ wĩra tofauti no nĩ arĩ mũndũ mũru mũno na nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩmwe mũcemanio-inĩ wa mũingĩ gatagatĩ ka niĩ nawe ũmwe nĩ ekũhera Nyandarua niĩ kana we ũmwe nĩ ekũhera na niĩ no njae kũhera tondũ ndĩmũikirie kura nĩ raia na ndiĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ tũkĩmweheria mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩamba agĩtransfer agĩthiĩ Gĩthii na kũu makĩmũingata agĩtwara Nyamira rĩu njiguaga nĩ acokire headquarter ũgĩcoka ũgĩtuĩka atĩ president nĩ egũka kũhingũra land registry itũ Karau o niĩ mwenyewe ndamenya land registry nĩ ĩrahingũrwo tukĩamba tukĩgĩa na maregistrar merĩ kwĩna maregistrar merĩ maitũ ma Nyandarua no rĩrĩa ndamenyire mekũhingũra na registry tigare Nyahururu ngĩra president nyamu ĩyo yahingũrwo andũ marĩũkaga ũkũrutithia rĩu andũ wĩra mũnene mũno makĩria to marĩambaga gũthiĩ registry Nyahururu macoka gũka kuona registrar kũndũ gwĩtagwo Karau so we are in the process na ngwĩciria rĩu mweri ũyũ February minister nĩ anjĩrĩte nĩguo gũkũrĩkĩrĩra atĩ twathamĩra Karau nĩ transfer ya services ciothe igana kwa igana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgathiĩ fairo ciothe cigoka o ũrĩa tũrathamirie igoti kuma Nyahururu rĩrathamire na macira marĩa mothe ma andũ a Nyandarua mothe maroka Karau no ti gũkoragwo atĩ ũrerwo ũkahũrĩrwo mũhũri Nyahururu ũgacoka ũkerwo ũthiĩ ũkahũrĩrwo mũhũri Karau no ũkorwo kũrĩ ũndũ gũtukanĩte mũno makĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũĩ atĩ president okaga kũheana taitũ cia colonial villages 19 no taitũ iria ciarĩ tayari iria aharĩrĩirio tondũ reke ngwĩre rĩmwe Kamau wa Kang'ethe na nĩ ũĩ tondũ onawe ũkĩrĩ mũtangathi na kũrĩ andũ mararutithania nao wĩra haha wahota kwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa atĩ kamera ĩrĩa nĩ ĩraruta wĩra no we mwenyewe na ũgĩ waku nĩ wamenya kamera ĩrĩa nĩ horie rĩu merĩte president ũkoheana taitũ president ndũĩ ndangĩhe andũ othe taitũ coka akaheana taitũ cigana ona ũguo igakĩoneka nĩ o cia gũkĩonania nĩ ciakĩheanwo cingĩkĩrwo nĩ ikũheanwo taitũ iria ciarĩ tayari nĩ taitũ 600 out of na taitũ iria cirendekana kũheanwo nĩ taitũ 8,000 ngira president ũngĩheana taitũ 600 rĩ harĩ taitũ 8,000 rĩ 600 nĩ ikuoneka nĩ nyingĩ nĩ gĩkundi kĩnene no hihi nĩ icagi 2 kana 3 kana gĩcagi kĩmwe gĩkaheo andũ gĩcagi kĩa heni gĩkaheo andũ anini so tũkĩamba kũrũgamia icera rĩu rĩa kũheana rĩa president ya kũheana taitũ nĩgetha rĩrĩa ũka kũheana at least agĩkorwo taitũ ta 6,000 atĩ o mũndũ kana nĩ gacigo kanini tondũ andũ acio me gĩcagi tondũ he gĩcagi kuhĩrĩirie mũno gĩcagi kĩa heni mahetwo tũcunjĩ tũnini mũno twa mũgũnda gacunjĩ kanini no gacunjĩ kau gake nĩ agĩa na karatathi ũrĩa ũngĩ agĩa na gake ũrĩa ũngĩ agĩa na gake na ũrĩa ũngĩ agĩa na gake nĩyo nĩ commitment yakwa njĩkĩte ti wĩra wa Senator kũheana taitũ nĩ njũĩ in fact ũcio nĩ wĩra devolved no ngĩhũthĩra position ĩrĩa hetwo ya gũtuĩka ciamani wa kamĩtĩ ya mĩgũnda ucio nĩ ũndũ ngũgeria mũno na kĩo mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ magĩa na taitũ icio na rĩrĩa president agoka kũheana nĩ igakorwo ciĩkuo nyingĩ na ciatayari nyingĩ mũno makĩria. Aya, good. Senator John Medho muulize kama anajua vile askari wa Kanjo wanasumbua kila motorist riding motorcycles, iwe ni bodaboda ama ni private. You arrested anywhere, not even having parked in town but arrested while even on the road kwaja farafara cicagine no nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ etagwo Dr. Mogo niwe wadũmĩra message ĩyo ũhoro ũrĩa andũ marathumbũrwo nĩ thigari cia county wona na nduthi atienda kũmenya well thigari cia Kanjũ
from time immemorial nä makoretwo marä andå ona gå kå Nairobi nä å kä onaga ndonete å ngä å rarehetwo handå ha kå nyita må ndå aramba gå ita gä theri gä ake thä nä makoragwo sometimes me very very inhumane na hihi å cio nä å ndå ngå kä rå mä rä ra må no na nä ngå kä rå mä rä ra gå kä menya nä kä gä tå ma magäkorwo magä thiä å guo o tukå ma haha hakuhä rä rä a kwagä ire na mathä na ma mä tino må no nä kwagä ire na thä na wa ngari citå cia taxi iria ikuaga må no må no Karau nä makä ria ma ngari 100 igä tuä ka nä irä nyitagwo tondå he marå merirwo no nginya magä namo arä a makuaga na tå kari tå tå tagwo tå cienta na rä mwe andå nä mendaga kwaranä ria na nä yo approach ä rä a njega må no makä ria ndetire må nene wa borithi ngä ta andå acio taxi ngä ta må nene wa NTSA wa region tå gä ikara thä nao tå kä rana rä u haha gwakinya kä rä a kä rendekana nä gä kä andå aya magä irwo kå rä ha 10,000 nä getha må ndå å me må ciä å må thä nä getha magä marå macio må rauga tondå nendekana agä na good conduct nendekana good conduct ino nä yo kå hå thä ra nä getha akä license ino må rakiuga agäcoke akä kä na ngä mera andå aya tondå nä andå aitå rä 10,000 matingäona å må thä kä rä a mwagä irwo nä gwä ka nä tå heane ihinda må twä re atä gå gä kinya mä eri ä rä mwatå he thikå 60 tå korwo tå kinyanä irie ikä ro cia 1 2 3 atä gå kinya thikå 15 inspection nä njä ke gå kinya kä na nä gä ke gä kinya kä na nä gä ke na of course rä u nä ndamenya å horo å cio no å ragä thiä wega so ona thigari cia kanjå magirwo kwamba kå engage na ciama cia nduthi tondå gå tirä ciama gå kä rä kä ama kä rä a kä nene gä a kauntä nä getha na kiama kä a nduthi å rä a mekå iguithania rä na magathi makera members ao atä kauntä yauga igoti ritå tå rä rä haga mbeca ciganona na tå rä rä haga by mweri ciganona no kå nyitaga andå arbitrarä må ndå å cio acokaga you end up må ndå å cio kå må hå thä rithia mbeca nyingä må no makä ria å kä må twara igoti-inä å kä rairie å kå mwä tagia kå rä license na ä korwo wa må twara igoti-inä nä ekuona mbeca nä kå maanisha korwo nä må ragä te na forum ya kwaranä ria no må avoid maå ndå macio aya good senator kä ria kä ngä kä aga må no ndona gä oka kuma gwä Karanja wa Mariamu nä MCA aranjä ra aratå cokia arä ha å rä hi wa mathirä å ngä rora kauntä iria ciacenjirie gavana ciagire na gavana erå nä cio nyingä ciacio cirandirie mathirä no kå ndå kå rä a kwarä na continuity ya gavana ta kå rä a Nyeri nä gå kora atä gutirae na mathirä ũguo new governor will always have a problem mwacenjia gavana mwagĩa na gavana ũngĩ nĩ harĩ koragwo harĩ na mathĩna macio no kũndũ kũrĩ na continuity ya ũtongoria nĩ ũgũkora mathĩna ma mathirĩ gũtirĩ na MCA Mheshimiwa Thuo wa Gacino aranjĩra ngũgeithia mũno senator nĩ mũrata kwa mũno makĩria geithia my senator geithia senator wakwa wĩna ũndũ ũngĩenda kũgweta hau ingĩra kuga atĩrĩrĩ Karanja wa Mariamu nĩ mũrata wakwa mũno na harĩ kaũndũ kao tũratindĩka mũno ta senate nĩgetha he kĩndũ matindĩkaga mũno na andũ amwe rĩmwe nĩ monaga na makama misquote gĩtagwo World Development Fund kĩrĩa kĩratũma tũ support World Development Fund ta rĩu ngĩrora CDF harĩ kĩndũ kĩmwe gĩa CDF kĩega mũno atĩ mbeca cia CDF gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mbeca icio gĩthiaga directly harĩ project administration ya CDF mbeca cia administration nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno makĩria nĩkĩo gĩtũmaga mbeca cia CDF nĩ wonaga karathi hanyu kabasarĩ kao na kaũndũ karĩa kangĩ ũkona tũmaũndũ very very visible so nĩ hagĩrĩirwo hagĩe na World Development Fund ĩrĩa ĩkoragwo atĩ ĩyo no development peke yake vote ĩyo yarutwo milioni 10 cia ward ya Kĩnũgia wa Mariamu itithirwo ngĩruta tiga wa development nĩgetha mageka gaka kau nĩ kaũndũ very very critical no ũhoro wa kana gavana ũrathi na mbere it's very debatable tondũ Kang'ata nĩ ũmwe wa arĩa marĩhĩte mathirĩ na nĩ first term na gavana Orengo nĩ ũmwe wa arĩa marĩhĩte mathirĩ ithe ndagĩkĩrĩtwo arĩ ũmwe wa arĩa marĩhĩte mathirĩ na nĩ first term ona gavana wa Lamu nĩ gũcoka acokire ambĩte kũingatwo so nĩ gũkũringana kĩrĩa gwĩkaga rĩu gavana angĩingĩra ambĩrĩrie kuga mahũra biacara na gavana ũrĩa ũngĩ ũcio nĩ mũtongoria mũũru tondũ gũtirĩ mũndũ ũhũraga biacara na gavana mũndũ ahũraga biacara na county na thirikari nĩ continuity no gĩthiĩ kuoya kĩrĩkanĩro harĩa hena committee ĩtagwo assumptions of office committee na ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ arĩa marũgamĩrĩire gavana ũrĩa ũrehera na arĩa marũgamĩrĩire gavana ũrĩa ũraingĩra ikundi icio cierĩ na matigaga na hand over maũndũ mothe
mathire mothe ma county nĩ we ndane mbeca iria cirarĩ akaunti-inĩ ya county nĩ we ndane nginya ngari ĩrĩa ĩranguaga nĩ ndakũne ndũngĩgĩcoka ũrĩre ũkĩoire na ndwakiugire hĩndĩ ĩrĩa ũkĩhĩta ũkiuga he mathire ndane ona ndikũrĩha mũcio mũrũmĩrĩre ũyũ andũ acio amatiga ũguo manego ona ũngĩrora icio gethe gavana kĩmemia nĩgetha akũrĩhe rĩ angĩkũrutĩra kũ mbeca kana ũngĩmũruta kũ haya mũndũ oe assets na liabilities ndĩrerwo ũgerie mũno nĩ mũndũ ũretwo Mwangaza hau ha fertilizer ĩkinya harĩa mũrũngarũ tondũ aranjĩra harĩa amĩgĩraga ahũthĩra ciringi 400 kũgĩra na ciringi 400 gũcoka akahũthĩra ciringi 800 rũgendo rwa thikũ 2 thikũ 3 ũgerie mũno wone atĩ andũ acio nĩ magĩa na fertilizer akuĩ nao o kiugo kĩmwe ingĩenda kuga mũthuri ũcio wamwĩta aretwo Mwangaza nĩ agĩrĩirwo kũmenya already nĩ ngeretie mũno tondũ ndakĩhĩtũkirie mbeca ithiĩ county that is the much I can do atĩ mbeca niĩ ndigĩrĩre nĩ ciakinya gwĩ thirikari ya Nyandarua nayo thirikari ĩkĩgũre fertilizer na ĩmũtwarĩre hau mũrũngarũ that's the best kĩngĩo gĩatũmire thurwo niĩ ta senator na nĩ ngeragia mũno kama gwa Kang'ethe kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra tondũ andũ a Nyandarua nĩ manjĩkire gĩtĩo kĩnene mũno andũ 200,000 matakomete mũciĩ ũmwe magokĩra magathiĩ makauga kaba metho tondũ na andũ akũu matimenya rĩtwa rĩa gũbatithio manjĩtaga kaba metho magathiĩ makanjikĩria kura kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ndĩ mũndũ mwĩthĩ mũno ũguo nĩ ngeragia na hinya wakwa wothe kũmatetera akorwo nĩ fertilizer teyo ĩramathĩnia ngatigĩrĩra mbeca icio cia fertilizer nĩ ndacitũma kũrĩa county nĩgetha nake governor agagĩkĩra kĩo gĩake agakĩgũra na agakĩmakinyĩria good mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle nĩ arakũgeithia aranjĩra Martin wa Murang'a Shuttle thengio geithĩka na mũtinde wega salimia mheshimiwa Medho sana na mũrathi na mbere na kũnyitĩrĩra jeshi na mũno andũ aya nduthi nĩ megũbatara kũnyitĩrĩrwo Wachira wa Karangatha nĩ mũini nĩ mũini wa nyĩmbo ici cia Ngogoyo nĩ arakũgeithia na kanjĩrĩra ĩra mheshimiwa Medho nĩ tũmwendete mũno gũkũ gwitũ nĩ tuonete ũtongoria wake na nĩ ũtongoria mwega nĩ kũrĩkia tũrarĩkia senator no nyende tũkĩrĩkia rĩ ũnjokeri kĩũria gĩkĩ na mĩena ĩrĩ nĩ mwaka ũmwe kana makĩria ma mwaka ũmwe kuma mwaka ingĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũtete gũkinyanĩria ũkaigua ũgĩkena atĩ ta senator nĩ wachivĩte number 2 mĩbango ĩrĩa wĩnayo mwaka ũyũ wa 2024 article 96 ya katiba ga bũrũri wa Kenya niho ithuĩ ta maseneta tũnderivaga mandate itũ na wĩra witũ nĩ kũhĩtũkia mawatho wĩra wa kerĩ nĩ kũrora ũhũthĩri wa mbeca na wĩra wa gatatũ nĩ kwarĩrĩria andũ aitũ wa mbere nĩ njiguaga njiganĩire mũno atĩ county itũ ya Nyandarua first of all nĩ ndĩmĩigĩte mabu-inĩ atĩ nĩ andũ maroneka county ironeka mũkĩgweta Nyĩrĩ na county iria ingĩ tondũ kaingĩ county itũ nĩ ikoretwo ĩtigĩtwo na thutha nĩ tũgeretie mũno kũiga county itũ mabu-inĩ but most importantly tondũ andũ a Nyandarua othe matingĩiganĩra mbunge ya senate ngakorwo atĩ nĩ ndĩmaragĩrĩria na hatirĩ mũthenya no ũmwe kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ karacirwo ngagũkarĩrĩria no wa bata mũno makĩria nĩ atĩ kuma rĩrĩa niĩ ndathurirwo mbeca iria tũrahĩtũkirie aramithi icio ndĩrakwĩra additional allocation mwaka ũrĩa ũngĩ ciarĩ million 225 mwaka ũyũ tũrahĩtũkirie million 335 atĩ gũkorwo o mwaka county ya Nyandarua nĩ ndĩmeragĩrĩria kuongererwo mbeca harĩ the main budget harĩ the main equitable share mwaka wa mbere twaingĩra Nyandarua yongereirwo million 400 county assembly kĩongererwo million 70 ũcio nĩ wĩra njigua ndĩrahĩire mũno in fact njiguaga ndutĩte wĩra ũcio nĩ njiguaga atĩ nĩ ndaruta wĩra mũnene mũno makĩria tondũ nĩ ndongerera governor kĩgĩna nĩgetha akorwo na shortage ya gwĩkĩrĩra andũ ndawa rĩ tondũ mũno ti gũkĩandĩkana mũno nĩ services rĩ nĩ ekũhota kwandĩka manathi nĩ ekũhota kuongerera mbeca cia kwandĩka arimũ a natharĩ na maũndũ marĩa mangĩ that is number 1 number 2 ũhoro wa ũrori wa ũhũthĩri wa mbeca governor Badilisha nĩ apigĩte before committee ĩrĩa yakwa nĩ ĩceaga maita merĩ na kamĩtĩ ya mbeca maita merĩ na kamĩtĩ ĩngĩ public investment committee maita merĩ nĩgetha agacokia ciũria na harĩa ndĩraigua hena nganja rĩ kamwĩra haha atiganĩire nĩ gũtũhe anja haha tũtiganĩire nĩ gũtũhe anja number 3 nĩ ngeretie mũno gũtuĩka link gatagatĩ ga thirikari itũ ya county na thirikari nene nĩ ũĩ onakorwo senator ndarutaga wĩra wa development niĩ
ona munene kuria ni we njitagiria andu aitu indo muno makiria tondu ona kugikorwo ati nie ndutaga wira wa gwaka barari ndirari barabara kuma handu etagwo Ndunyu Njeru uthie nginya Gita na ni bara njuru muno makiria ndingigicokia moko na thutha njuge atiriri ati barabara yo ni barabara yo riu ni njuru na agirwo gwakwo na mumbunge thegera igirĩtire magone mwatu mweshimwa kwenya tuthiurukite nake kwa minister muno makiria tukigereria kuruirira barabara yo andu ya guthie Gita na ni rambire gwikwo gravel patching no hari bara turagire njega muno etagwo ya Ndunyu Njeru guthie Ihithe neyo ne njiguaga ne nda participate muno tondu ni ciamanu wa kamete ya maria maturigiceirie na ni ui kuria mutitu kwa twikite andu anema ne mauga barabara yo ndingigera kuo na ni barabara ndaihu muno ya kilomita 97 na kaunti iria ingi ciothe cia mutukana niho tuigua uru andu a Nyandarua kaunti ya Nyeri barabara cia mau ni ciathia na mbere kaunti ya Kiambu barabara mau ni ciathia na mbere Murang'a ni irathia na mbere no cia kinya Nyandarua ikero irakera mutitu riu hakagea na thina riu ngaigua wega muno ati turagiria green light ya gwaka barabara iyo ngaigua wega muno ati barabara kuma Caragita guthie Boiman ni twamiaririe na mubunge wako witagwo Mucira ngaigua wega muno ati barabara kuma Mairuinya guthie nginya Chamata ihoka yoka nginya handu etagwo Kariamu mubunge waku witagwo Gachagua ni tutirikaga nake ni ona bunge acio akwa tano no mandutire wira ati ni nyitanagira nao muno uhoro wa kwarĩrĩria andu aitu tondu ucio niguo nikio gitio kiria tuhetwo ni andu na ithuĩ gitio ni kumarutira wira. Asante, thank you Senator, reke tukinyie hau nigetha Njoroge wa Githĩnji aingĩre atwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ Senator John Methu kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumago.